Ena mbombo mugongo, mũndũrũme ũyũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhuhĩrĩria thitĩnji ndawa na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari ici cia 2NK James Kahĩro augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maragitĩra athii ao kumana na mũrimũ wa COVID-19. Nĩgetha athii aitũ tuikare tũmagitĩire kũringana na mawatho ma COVID-19 tondũ nĩguo wendi wa bũrũri na nĩguo wendi witũ ithuothe. Koguo stage citũ nĩtũraci perfumigate nĩgetha cikare irĩ theru na nĩgetha athii aitũ nao maigue nĩ agitĩrĩku. Nĩugĩte atĩ mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ harĩa ngari ciao ikuagĩra. Gũkũ matereba mao makiuga nĩ maraigua matarĩ ũgwati-inĩ marĩ wĩra-inĩ. Niĩ nĩ njiguaga ndĩ safe nĩ tondũ nginya athii o enyewe mamenya nĩ hũre nĩ mamenyaga matingĩrwarĩra kũu. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũraingĩrĩte ngari na agakorwo ngari ĩyo nĩ arahutĩtie kana nĩ arahutĩtie na COVID, yahũrwo ndawa othe nĩ makoragwo makĩmenya me safe, koguo ũndũ ũcio ngaukenera. Athii nao makauga nĩ mũbango mwega na ũramahe hinya marĩ thabarĩ-inĩ atĩ o nĩ agitĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19. Marahũra ndawa na social distancing gũgĩtigia gĩtũ kĩmwe gatagatĩ, tũtingiuga maũndũ nĩ moru tũkuga twĩ safe. Hau hangĩ hatigarĩte mũndũ agĩkagĩra mask na eke ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩa mũndũ arĩ 2NK nĩ aiguaga arĩ safe mwena-inĩ wĩgiĩ corona tondũ ndũngĩigua wĩna guoya. No gũkĩrĩ ũguo, Kahĩro nĩ augĩte atĩ wonjoria wa ũkui nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ nĩ kũnyihio kwa athii arĩa ngari ĩmwe ĩrakua. Andũ 14 makĩrehwo andũ 9, ciatũ igakua 11 makĩrehwo andũ 7. Andũ acio nĩ almost half arĩa tũtete. No to nĩ tũramenya gĩtũmi gĩa gũtũma andũ acio manyihio nĩ ũndũ wa social distancing. Ikinya rĩa kũgeria kũnyihia ũtambia wa mũrimũ tũtingĩnegena. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.